Hujia na wira wa wiki muthinyo wa muthi ni wa mwanya muno wa muhunjia riu eho urugamaga akahunjiria andu no aneka ngero ana guthandu ngeta nginya mundu agakinya handu ageka uria kwagiru ni gwikwo uguthitwo ngeta no mana kihoto ni ati Jehova ni amuhonokirie na akimuruta maundu-ini macio twinake Reverend Dirango wa kanitha wa CCI Muruka no gukorwo gutuhurira mugate wa mwe muthinyo wa muthi uguo ikirika ciothe cia tabarira ya imere ya kiroko ni hariririe na njira ya kihoto na ndenda kwamba kunegereria ngerekano ya muturire muthinya wa muthi na ngerekano ito ya muturire irauma mwena wa Mombasa aikari a Mombasa akundu gugwitwo Babaruru ni ndimuonire aria angi makoragwo muno ni andu akitenje ni andu akware aya othe makoragwo thiini wa mitambo na kundu kungi kuingi itana gikorwo ndakigweta no Mombasa yothe muriega Mombasa yothe hoye umuthi twi kwanyu na ni twatonya ani twacemania na muthuri umwe na mutumia wake andu aya mekire uhiki wa kanitha meka uhiki wa kanitha mete Kongo na Eunice Mr and Mrs Kongo ni Kongo na Eunice magika uhiki wao wali munene muno makiria 2000 mwaka wa girigiri na umuthi twigirigiri na 17 magikira na mwaka wa bereri na wa keriri matikugia na ciana mekwenda gukiamba gugikena na gukirikia horo wa thithino ya mifangire yo hiki andu ni kuiguanira makoragwo makiguanira na riria makiguanirio guo magigikena magigikenia miaka iri igithira miaka iri yathirari muthuri ni aririkanirie mutumia niwe Eunice akimira wani riu no tugie mwana akimira uguo na niguo mifango itu yekite atia yakiri koguo riu gutire gutumira indo gutire kwihinga riu ni kwihingurira ni kwirekereria na makinganga na mwaka wa mbere magithaga mwana miaka 3 igithira makigeria mwaka wa kana miaka 3 ina igithira kigeria mwaka wa gatano mwaka wena na wetano ugithira atigana kugia mwana niguo makirire makiurania kari kikiuru na ithwi muthurire kama kawa akoragwo ena advice 30 na kuuja wahikirie thata kari mutumia ungi wagire mundu ni agiaga na wakando karora kana niwe wina wathe agikia advice muno makiria koguo ni ari mutukanire ni kufuata uria certificate magisaina maugire kana ni guthikiriria andu aya kana ni gucenjia mutumia na ni wenda gicenjagio ta nguo riu komwe gwikatea mutumia gwitwo Eunice ni akiriria kimwira atiriri wani nitwike wega nituthi thibitari tugathimwo kimwira ni mutumia uthimagwo ti mundurume kimwira niiri ndigukirega nikuthi thibitari ngathi no nigukienda wike atia ukindware nigetha thina uria ukwirwo ndinaguo ri umenye kana no tugugiikarania kana ukuona atia ni makioire maguru magithi dispensary na hau Malindi mathie magigikwo tests mekwo test magikwo no ni mutumia uragikwo ririkana muthuri ni aregire mutumia akirwa atiriri weri ni wagite mwana akiuga ndimwire twitari ndahika na agikua akiurio mwana oragirwo niki akimwira ni mwana wakwa ni umire wega na nginyita mwana no gituka ni agia na yeru na agia na yeru andu ingi mamitaga njode aga nyode kindu ta kiu agia na yeru agikua agikimwira atiriri ithu turageria kurora thina waku tutirawona you are very productive no heo mwana muthurire agiukiriria giti na akiuma nja riu ni ura imagine niki kiuthio wake
thini wa muthuri ogwitwo Kungu tondu niero mutumia wake no agie mwana agikira ta ndagika 3 hau nja agiciria kana we nie guthimwo kana nde guthimwo agicoka thini acoka thini akirio ni ndagitari atiriri we ni uri wathimwo nake akimucokeria atiriri ni tutigane na maundu mariku macio niki tondu muthuri ni etigagira kwirwo niwe wina wathe na kuringana na uria areritwo ni atumia makoragwo na wathe ni kuri report ya andu na report ya Ngai hau ni hodi hihi andu makwiraga wiu hihi andu magukuaga atia hihi andu magwiciragia atia hihi andu mangitwe kuheana ndeto ciaku ri mangiheana iriku ndagitari wakwa anyu angiheana ndeto iriku ciaku sifo wakwa anyu angiurio ndeto ciaku ri angiheana iriku ucio muriganetie neighbor yaku ri angiurio horo waku ri angiheana uhoro uriku riu ni kuri report ya andu na ni kuri report ya Ngai riria ndagitari erire mutumia ucio gwari na muthuri ni okana ni erwo naiga uhoro ucio tigana na gwari ni maumire thibitari na makiinuka no ri mutumia ni aremwo ni kwariria muthuri nake muthuri ni aremwo ni kwariria mutumia tondu mutumia ni amenya wathe wina muthuri riu maumire me kindu kimwe no macoka matiganite na makinya muciiri kama kawaida mutumia ni acokaga nyumba okoro ni juice akahe muthuri okoro ni cai akahe muthuri mutumia ni aremirwo ni kuhe muthuri wake ona kimacoka haria aikarire giti ambiririe okurira agikirira kiriro kia kugirika ena ruo ruingi muno atara miaka yake 5 aturite ageretie mwana na ndari araheo mwana I mean miaka 3 tondu iri yake ya ukihuruka tumia ucio ri murume nake aingirari athire bedroom akihaicuriri na agikoma na nda haha andu ayeri mena kiundu uyu atiguo hare methaini na kiundu ki ngoro yake muthuri wakwa niwe wina wathe na ndangireka nginya thimo kuguaga wana nake muthuri mwena urio ngiri nake gitandaini akomete na nda andu aya ni mahitithirie ona kaba mangi akinjiririe tena muthuri ni akoragwo na wathe riu ni nguthi guthimwo ngwambia akimenya na ngoro atiriri itakamucemanio tugathie mama atariho gwita murata wakwa umwe riu ni ta njenga akiumiriria mundu gwitwo Sam magikiumaniriria na muthenya ucio utuku gwakiri thina tondu mama akomiria arorete ruthingo nake muthuri akomiria arorete muromo koguo andu ayeri manyitithanitio ni migongo gutiari na breakthrough no gwakia muthuri tondu utuku mugima ndonire toro arokire guthie thibitari na muratawe akinya ni oririe ndagitari atiriri ndagitari mudrume agikorwo atekugia mwana ni undu wa mathina mariku akiurio niwe utari mwanai kana nu uroriria akiuga riu niiri no nyende kugia mwanai ndina miaka 3 na ndiragia mwanai turathire thibitari na mutumia wakwa kuratuika mutumia wakwa ndari na thina riu nie ni kura ndirorire tondu ndinge imagine mutumia wakwa akimenya ni nie ndina thina ai hau na amenye ni nie ndina thina arori akiurio ni ndagitari we ithe we ndo amenyire ndari na thina wiho uragiririe na othimo umenyeke kana wina thina kana nduri eho niki akiuga ama man igo igwere ya mudrume ndagitari akimwira atiriri gutiri utangikorwo na wathe no wende tuguthime akimwira na ndamenya ndina wathe ri ngwika atia riu ni ngumenya ndina wathe ni nitagia mwana no ngwika atia akirwo there is so many ways to kill a lad no ugie mwana na njira wingi o yothe muthuri agigitikira kana Kungu agigitikira guthimwo athimwo ri Kungu akioneka 100% no agie mwana
agikiuria ndagitari atiriri agikorwo ndi 100% no ngie mwana ri mutumia wakwa ni 100% no agie mwana niki kigiritie tugie mwana ndagitari amwiriria atiriri tacokai na mucii umenye kana thina wanyu no wakimo no wakimucii acoka na mucii ri undu uria ekire wa mbere ni kuherera mutumia na riu ni eitikira na ni amenya fiu no agie mwana na ndahithire madam akimunengere maratathi mothe agikimwira atiriri ona ni no ngie mwana ori ongigia mwana ni thire guthimwo tondu ni ngiro igwire kiundu kiuru muno ngirwa ndingigia mwana we ho in your presence dikiretikirire no ni swalirire I did swallow my pride na ndathie thibita na these are my results na njirirwo na ni ndagitari mauma hau ni makirikanire mathina kwao mucii mathi magatwirie mwaka no urathie maithio magikora kwao mucii gutire thina onaki mwaka wa gatandatu ugithira mwaka wa mugwanja mambiriria ri mutumia akiuga hapana ni ndathimirwo na ndiahurirwo mbica no nyende kumenya kana uterus yakwa ni njega kana no ikue mwana agicoka thibitari acoka thibitari akirwo atiriri ithue tutihuraga mbica tutambite kumenya wendi wa mundu no ni tungiakorirwo tugiciria wina thina wa uterus korwo ni wahotire kurumanirira na kliniki na thibitari nigetha ukifuatiriire oro waku wa ukorwo nduragia mwana no tondu no wakimetia ri ni tukwandikira akiandikirwo mbica na agithia akihurwo mbica riria athire akihurwo mbica ri akirwo ithina we uterus-ini uterus yaku ri niri na growth ici ri ni nyingi muno irigiceirie nyungu ya mwana na igatonya thiini wa nyungu ya mwana uguo no hinya muno gukorwo kigia mwana akiririo uguo akiririkana kana gake we aitire na kiara tondu muthuri uria wamuhete mwana ucio ni arega no orio augire mwana akuire ni tondu ni arwarire yeru akinyita mutwe na kiugabu akirwo ni ndagitari atiriri niki giatuma o behave like that ndacokeirie ndagitari akiuria ndagitari atiriri no cirutwo akirwo kuruta nyamu icio ri ni hinya kuringana na nginya ni itonyete thiini wa nyungu ya mwana koguo ri kiria kina bata tha ici ri ni kuruta nyungu ya mwana tuhonokie moyo waku mutumia akeinama akirigwo no wakuga akirora ndagitari hakiri cikimwira ndagitari uti mwega reke nyume thibitari iki akiuma hau agithi thibitari wa Agakani akiuga arenda kuhurwo mbica all the way from Mombasa arenda kuhurwo mbica ya uterus nigetha aroreke kana hihi ni kwega akiriha 150 nigetha mbica yo ahurwo na irorwo rihana result ri cikiuma oro uria erirwo kwao Malindi akiuga hapana ndagitari citiramenya uria ireka akiuga riu nguthie mata akiyuria agithie mata akiheo the same report no uterus irutirwo ahonokie moyo wake tondu uterus iyurite growth na igacoka igatonya thiini koguo njani murigicirie ni growth na thiini kwina growth no arutirwo mutumia ucio agikira akiuga iyo ni report ya ndagitari nima nie ndikaheo mwana na riu ni ngukimitikirai tondu ndungigithie thibitari uyu uthi uyu na report no imwe no agicoka akiuria Ngai ni ndakuhereire iguru ri Matthew ni kahi agite agikoraga ni tondu mwene ihu ni arirega
mwathani ndukareke ngana saya ni undu wa Matthew na kungikinya Ngai ni wihio cio o ringi ndakuhoya wike atia undekere no riu ri muthuri wakwa ngumwira thina witu wa kugia mwana gwambia ha Acoka kiuga nie ni ngwira muthuri wakwa liwe liwaro ainukari ni atire muthuri wake magigiikara thi no ririkane no ni ngerekano ya muturire magigiikara thi na akimwira wani he maundu ndirenda twaranirie muthenya wo muthi si handa thaa 2 cia tuko ona warikia kuria na warikia kunywa akimwira no uguo ni sawa akiruta maratathi make mothe ma thibitari kure wothe anathie na riboti iria hetwo akinekera muthuri akimwira atiriri wani nindikitie kumenya ndigakuhe mwana kuringana na watho wa ndagitari na kuringana na results cia ndagitari riuri ukuona atia muthuri wake akimurora akimwira na nie ndiakuhikitie ni undu wa mwana ndakuhikitie ni tondu ni ngwendete kogwa he time ndicirie horo riku ndicirie horo ucio mwana keima kuu the following day athire kuri mutungatiri ule wa mohithanirio hiki akimwira uria situation ihana mwiritu ucio ndamenyire no ona coka mucii ni erirwo ciugo ni mutungatiri atireke ngwire undu umwe Ngai uria tuhoyaga ni ari hinya na maria maremaga mundu Ngai ni ahotaga coka uthiogerie ringi akimwira ningeretie mwaka ungi na ungi ya gutha miaka 8 ungikinjira ngageria ringi atia mutungatiri tondu miaka yothe urageragia nduranjirite kogo ndirakuhoyagira no ri kuma thaici ukigeria na nini gukuhoera ndirakuhoera thie na thayu ukimenyaga ni ukugia mwana muthuri ucio kuringana na marua ma ndagitari ri ni athire tena doubt no akiuga atiriri tondu ni ndungata ya Ngai yanjira ngerie ri ndiguthi kugeria na witikio wakwa I will lied on his faith agithi na ndere mutumia agithi na mbere na kugeria o akiraga Ngai ni njui ona witikio wakwa wanyiha no ngagea mwana tondu mutungatiri ni ahoyage reke tombe twendu miriri cia wonjoria ni ngucoka ngurikiria ngerekano ya muturire ndugathire mitambo